Ngucanio iria ikoretwo igumiire utongoria wa kambuni ya Malewa Ranching mwena wa Kipipiri kaunti-ini ya Nyandarua irorete guthira thutha wa Amemba kambuni no gutabania mucemanio wa thayu rita rĩa mbere kuma mathura atongoria erũ mĩeri mĩnini mĩhĩtũku. Akiaria hindi ya mucemanio uyu uria utabanirio rungu rwa ugitiri munene, muikariri giti mweru Rafael augite ni hariririe gutigirira utonga na indo cia kambuni no ni ciagitirwo na makiria ari ugai wa mugunda uria ukoretwo ugumirwo ni ucuke munene. Nĩ cira muhuthu muno kwoguo tuonete tondu Ngai ni ateithirie ni ndathire kwa DC no ndianyitirwo ni AP ta icio cioketha guturangara, ndianyitirwo ni intelligence, ndakuire fairo ya Malewa na waganu uria mothe mekire tondu Ngai ni ahete ugi. Stanley Mwangi uria niwe mwandiki munene mweru ugite ni meharire kung'ethanira turia nime tira turabangite kumakungiria wara mugunda-ini uyu makinyitene na atongoria aria marari ku kabere. Kiama kiria twinakio ni tukuhinyia mathina maria meho tondu wa mbere twina wira, wa keri ni twitikitie, na wa kana ni ati andu aria twinao nebo magikenerera umithio wa mucemanio uyu wa Amemba kambuni ino maugite ihinda ni ikinyu ria gukorwo makiona kioto mugunda-ini uyu uria makoretwo maruire makiria miaka 50 kuma kuri aciari a mehanjukua na kiama maundu mothe ni maguthira aciari mangituhe hinya na Ngai aturathime. Kambuni ino iria yathundurirwo ni Amemba matanyihire 900 mwaka-ini wa 1970 na muoroto wa kuonjorithia kuhitukira urimi ikoretwo na ndũgamo ya utongoria kwa ihinda iraya thina uria uthinikanite kioneki gia kambuni ino na njira nene. Handũ-ini ha Kameme TV githagathago wa Gatua.